Tuache kublame hii. Huyu amefanya kazi lakini akikibia hamukutumia sheria. Wale wanaenda wanatoka. So hiyo ndio tulikuwa tunasema ya kwamba makoti yetu ya Kenya iangaliwe tena, hata kama ni katiba ibadilishwe to change vitu zingine, ndio iwe na hata NCIC iwe na meno ya kuuma, because wanashika mtu hata wengine they are summoned by NCIC, lakini hata wakiitwa wanakataa, hawaendi. So and also our young people, hao vijana wetu watafute jambo la kufanya. Shilingi 100, shilingi 200 haiwezi ikakusaidia. Ile unapewa na politician haiwezi ikasaidia. So na mambo mengine ni domestic violence ambazo ziko kwa maboma, na stahili wale ambao wameelimika jaribu kuwafundisha premarital counseling, marriage counseling, youth mentorship, family counseling, conflict resolution and addiction support and referral. Kama we hujasoma unampeleka kwa yule amesoma, ndio tujaribu kutengeneza hawa watu wetu, because prevention is better than mourning. Wakati mtu amekufa hata tusaidia. So mesema the role of the church, tuko na responsibility as a church to pray for the government and national leaders. Tukasema Christian across the country to pray. We pray for the president, we pray for the government, parliament, the judiciary. That is our responsibility. I think I'm done. Yes. So kusema we are at crossroad ni ile barabara tumepita sasa tukielekea uchaguzi wa 2027. Hiyo barabara tunapitia sio mzuri. Matamshi ambao tunayasikia kutoka kwa viongozi wetu, hiyo barabara wanatupeleka imeleta maneno. Because tukija kwa kanisa unakuta sisi tuko pamoja, hatuna ubaguzi. Lakini hao wanatuchochea. Kila wakati tunakaribia uchaguzi ndio unasikia uchongezi. Unasikia hao wanachochea kwa misingi ya ukabila. Kenya ni yetu. Sisi zote, kabila zote tukae pamoja. Hata askari tunasema pia askari ni binadamu. Wakati unaenda Homa Bay unakuta askari ameuliwa. Nani anatetea huyo askari? Hakuna mtu wa kuwatetea. Hakuna mtu wa kuwatetea, because wale ambao ni yule mtu ambaye anasema duru na yeye mwenyewe ndio anajisemea duru. Politician ndio wenye hizi guns, na bado wanasimama pale wanakashifu mambo ya guns. Na wao wenyewe they are the owners of those guns. You know, wakishikwa wanakimbia wanawatolea bodi. Alafu pia unasimama pale unaanza kusema Inspector General resign ama Murkomen resign. Bona na pia it is a collective responsibility to us all. Security of this nation hatuwezi iweka kwa nini? Kwa siasa. Hapana, tusiweke siasa kwa security ya nchi hii yetu. Hatuna nchi nyingine ya kuhamia. Hii ndio nchi yetu ya Kenya. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokanĩrĩirwo nĩ roho wake, tukĩrire kũigua kiugo gĩake, na tugoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ tũgĩe na ihinda rĩa gũcokia ngatho hamwe na bamĩrĩ imwe ciũkĩte gũcokia ngatho, ona tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wa Mwathani, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũcanjamũkĩte tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, gũkenarĩ nĩ inyuĩ athĩni, nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu, nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkenarĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ mekũmũmena, nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kwĩ igũrũ. Kwĩ hingo ĩroka na rĩu nĩ nginyu,
aria hoi Ngai mahoyage ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma. Amu nĩ tacio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, aria mamũhoyaga no mamũhoyage na roho na mamũhoyage na ma. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete, Ngai we mwene nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio reke ithuothe tũikare thĩ tũgĩthiĩ na mbere kũhoya ihoya twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. Nĩ tũhotaga gũthengerera Mwathani, nĩ tũhĩtĩte na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ma. Ngoro citũ nĩ tũrĩ na mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha nĩ twahera, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, no tũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio nĩ wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe marĩtũũraga nyũmba-inĩ yaku. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrĩ gĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Nĩngũingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ heanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. I will enter with thanksgiving in my heart. I will enter with praise. I will say this the day that the Lord has. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will rejoice. I will rejoice and be glad in it. And be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the bishop. This is the bishop that the Lord has made. That the Lord has made. I will rejoice. I will rejoice and be glad in, and be glad with him. Oh, says the bishop that the Lord has made. I will rejoice and be glad. This is the bishop. This is the bishop that the Lord has made. This is the mother. This is the mother that the Lord has. That the Lord has. Oh, I will rejoice. I will rejoice and be glad with her. Be glad. Oh, this is the Lord has made. I will rejoice and be glad. This is the mother. This is the mother that the Lord has. Makofi. Okay, if somebody guy in here, the sister, brother, I want to go. This is the sister that the Lord
has made. I will rejoice and be glad Oh, haya. Okay, via. Oh, so carry the shocky. Not shocky. Oh, okay, via. Wow. See. Haya, somebody, so I do that. Okay, via. What to go? This is the brother. Now, okay, via. Okay, this is guy in here. Want to go? Wow. I will. Rejoice and be. Mugaithie high five mwira karibu nyumba-ini ya baba. Haya na mugaithie hota kumuhimbiria muhimbirie. Riu tuguikara thi nigetha riu tugie na ihinda ria guthoma the first reading tuheo the first reading riu tugetha tuthie hau hangi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tagwo Pauline wa Mwaura. Nĩngocaga Mwathani Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 33 tukĩambĩrĩria hau mbere. Genesis chapter 33 starting from verse 1. Namba cia kuona na ihenya nĩ namba 42. Kĩambĩrĩria 33 tukĩambĩrĩria mũhari wa mbere.